Beti wa kwanyura wera. Ki marakira. Gavana roka. Aroga ni andu aguku. Nigijwe ground. Kogwo. Okire igete turamenya kidogo ground ni senjetie. Okay. Unajua wakati mwingine mumekasirika mnatupea feedback. Adia kuwa. Kama medumiria masaka ya kuwa weta president. Aro soka nayo. Oya bwana. Alright. Tumiro tianyu. Ni areme ki. Tafadhali. Hey family igwe. Back to the center. Soka nayo. You put as family. Nakuru. You mean? Story is here. You will see it. You will, yeah. I know you will touch. I don't know if you will touch on it, but its ground is. Sasa. Haya ucio nake ni umwe. Mubuge ndio ni wako ndithika na wega. Aragithie nyumba cia ikeno. Kuria mundu angihitukagira ki. Ni wako. Arerirwo thio kamenyuire muzi. Neyo thio kanyuire muzi. Ikirote kawe hakuhi ekirero kachagi-ini weekend atiriri insist gucoka aherwo gutiri nduracoka guku anu eri gukonja gucia ni rakihubutite taingiri ugu kana ithatu we kaundu imwe na ya ni maraira kai mataramenya andu matiramenya ni kinya murango-ini arerwo guku ndurahuthira haya rero umenye mwene kirabu go protect you ni andu tondu riu ri mubuge bora to ground yugo ni ugu kihinga wira ni ari uka hingo ciothe ni gwika no menye jenzi marabeta gukani atongoria guthie kanitha malerito mutiathi we hinde marugano gutie matiathia kana matiaragia no riu ati kwiro marero riu matira ni matarathi let me tell you, I don't know what it will be come 2027. Huo ndio ndo maika. Ona ndaiguire na handu anga mutha arathiri onake. Onake arerwo. Nikore kurera kwa ndengerambia. Ndigatoni yangu. Kuri kwa joye rega. Neku. Ndengerambia shashika. Asati ku. Ni ku. Ni athiete ku. Kana ni birthday ari nene muno weekend. Ni athiete ku. Okay. Weto ni yangi. Tumane bia. Arathie kwaria rero president must kiria. Kiraja. Desacha. Agati kuhuthui. Tikuhuthu. Sie kagatia. Sie raga ituri kimenya ngita. No ile turo. Tuna sekeri. Thekari ciekwo. Siringi ni rio kwihotanira. Ni gothoga no cio thendi. Thini wa star 317 hash ugekira between 70 to 1000 Kenyan shillings. Washagura gakorwo we muhotani wa mbeca icio i hau thini na niga kunengeria ciringi 100 hau thini kana 200 kana 300 haria thini wa star 317 hash wikira between 70 to 1000 Kenyan shillings ugaicagura box number 1 all the way to box number 5 wakorwo uri muhotani wa mbeca icio ciri hau na ririkana ahotani ni igana ya tano ni ana wamongera umwe ni ana tuthanduku riu tutano kwa ya tano tucoke tuongerwo ithari I know ngiara ithano tani riana yes yes oitha mundu akinuke na kindu ndio hiyo sasa ni umuthi ndungu ni araria ndungu ndwaikirage uguo nawe ici turatwarithia mundu uria arenda kahora enda gukire sawa tarora mara ukite Nada ugumuite ndungu ni kuhenda geke maguru ndakinya studio ni sawa cha ndo mitambo-ini ari good morning Kenya diaspora I got the dual look great na ndi mwara hurre honorable Shalin MC Branga mutongoria wa Mbeu Njithi na kegwa ni araruta wira mwega thank you Wajirwa Ndoro welcome back good morning City of Edges Kabamuro Deri ari ni twara hukathayo kabisa yiru ika mutwaigwo kwa thawo City of Edges you know right gikonyo thoko ya Kayole morning maina kiumwe no season morning tune and watching Kameme TV from Kayole nyamati njuru ngire once in a while apart from protein irayonekaga hebosho ngwena makana na kamande igo kamande ni kega nyenda kamande ndiga kamande no agita kamanda isira to cia nyama ni heaga mwiri vitamin A vitamin A okay ni sustain mundu thikũ 3 kana 4 mutino ni ati kuria nyama
kuingi ni kurehaga matira yes okay Shiro good morning geithire rudegeo na rudesike wa my huge task kamaukanye Shiro Huru Market eribatika chadan kifakinyozi moro wa fla magina blessed week heka ndo aroiga ha tumerauka vyema sana wakubwa city kwa welcome home yes Shiro Huru Market kurite kwa nje ni monete yego Facebook yes mudo gwetwo munyire wa right na Philip kama wazi mani ndamuona na ngamenya ona kuria timri kiratha ni marahukite Amiri Hector chief advisor Shiro wakubwa city gamuona ringi makiarahuke othe makorome mutambo-ini turatherera tulilase mundu gwitwo uria kimania guku ground ti hostel guku ti hostel no kimanino akukura na ngahiha no kimanino yo marugite no way we don't want awataki no mundu mukenere muno by the way ni ciiko cia mundu ni gavana wanyu ni gavana wanyu ra hembirio wega ndi andui andu muranga kidogo mutithite uru hakinya ndi gavana twatuika kirendwo githie Murang'a ni yake gwetwo okay well kesi umenene icio tutigagitenderia after that either way tondu igoti kagithio kiharu tondu igoti ni rio rigugitua tukoma te senate senate no menya ndona ta mambo no mekia to magaruruke ngiruga ground tijega ground ndi kwenyenyu wanasangalia hiyo okay turasaliela tusoke tulole magatheti kabisa gatho cia mwanya thengi muno makiria kunyita ugeni oro ringi guku ni gwa Kameme TV muthegi wa ruriri ciegerete na ndagika 19 thinashara guku ni gwa Kameme TV muthegi wa ruriri tafarira tienge ni rekiratha na ni ikereka ria njuki muhungairwa na no ngũririkanagia no wega withagathaga nigetha umagario kamathe ni amukarime gatikihana gakire muhu na ngwiraga ciakorire wacio mugunda iti mukura cia mukorire toro no ni ngĩririkanagia aria matari na gwa kuroka tigai ukirumite na ngai ndariganirwo niwe atunyitarire na Shiro wa GP ngwire guikaririo ti kuimwo muthenya no gukia uru no gukwa ngoro twina kimani wa kimani kuma kuria Nakuru City nio maraugire no way don't wanna hear you telling us about anything else. Kim, karibu sana. Asante sana maina wake humo. Nakuru kuna namna gani? Ni wega ni kujeta studio cia Kameme. Nakuru ni kuhoreru. Ona igwa tukirwo ni turagiririo kuthoma rugano wa mutongoria mathiko-ini. Marari mathiko ma brother ya mubunge wa kuria Bahati. To mrembo Irene Njoki. Gavana witu hindi arakirugamire we arakiaria make na akikiaria ndaraugagirerio tondu ni agikaraga wega na andu mwena wa Bahati no hindi arakinyire gugithoma ndumiriri ya mutongoria wa bururi andu ngwiciria mararirikana kwi nditimurano iria ikoretwo iko mararirikana kirima ni gikuhutio kirima ni kirakihutirio nao makiugaga uri mutaro ni border ufa na marakiuga uri ni maraiguire mahutitio ni tondu riu tuma kirima-ini to tigia tukiharuruka na ngwiciria tiga ona ni gukorwo hihi emukuire ri kana gicakaya ri Irene Njoki nage yakorire handu haceke muno tondu ndironire ni kurekagwo impeachment ya bunge
micigo-inĩ itiganĩte ona angĩ maraimpeachagwo kanitha-inĩ waingĩra kanitha nao magagwĩka impeachment magakuruta nja mararutwo kanitha-inĩ mararutũrũragwo na kũrĩa ndĩronire ũngĩ makĩrutwo na itĩ ũrekagĩrwo itĩ mũtwe tarĩ ngũbia tukinyĩte hau nginya nĩ ndĩronire na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri rĩ nĩ arahoire kũgĩe na thayũ nĩamerire ona gũgĩthiaga ũrĩa kũrĩthiĩ rĩ nĩ tũgĩei na thayũ rĩu Naikuru ĩgakĩhorera ũguo no mũthenya wa ira hwaĩ-inĩ tũrakĩgorwo tũgĩte njamba ĩho na mũtino wa barabara former MCA wa kũrĩa Shabab Kamau wa Gĩthengi nĩ arahurũkire hwaĩ thutha wa ngari yake kũhũrana na kĩrori kĩa mũthanga rĩu ngagĩcakaya hamwe na andũ a Shabab na Naikuru yothe kwa jumla nĩ mũtongoria wa bata mũtongoria tũrendete tũgakiuga akĩro mama kwega na tũkĩgeria kwĩgitĩra harĩa twahota bara-inĩ tondũ mĩtino nayo nĩ kĩrire njano nĩ mĩingĩ na ĩragwo mũtino ndũrĩ njamba nĩ kĩrire njano rĩu ngagĩcakaya na andũ a Shabab Bonanza matongoretio nĩ Steve Gĩtũkia ona mũndũ ũrarĩ PA wake ũgwĩtwo Mr David ngauga momĩrĩrie na Ngai wa muoyo aromahe ngoro cia ũmĩrĩru kabisa na ngũrehere ngeithi cia Maina wa Kabura Maina wa Kabura akoretwo agĩteithania na mbeũ njĩthĩ kũrĩa mwena wa Nakuru Town East na Kenyatta ahũraga ngita kũrĩa Dosh Pub etagwo Same Kenyatta one man guitar maranjĩra ndoka studio ndigĩrĩre nĩ ndageithia Maina wa Kĩhuma na ndĩmwĩre mũthenya ũmwe arĩkinya thĩinĩ wa Naikuru harĩa kĩũndũria handũ hetagwo Dosh Pub nĩguo na mũndũ ũgwĩtwo Ben Mwao nake akwendagĩria macini cia gũthĩa mũtu gũthĩa mbembe gũthĩa irio cia ng'ombe na indo ciothe ibataraga fabrication kũrĩa industrial area thĩinĩ wa mũciĩ wa Naikuru one thank you na twamageithia mo othe hamwe na arĩa angĩ metagwo silent na ndũgakĩriganwo nĩ engineer Tash kũrĩa Naivasha mũthĩ ndĩrata ndiyo kana engineer nĩkĩ kĩũru we kaĩ ti kawaida yake gũkorwo atatwarĩire kawaida yake gũkira kera kirithirio nja no reke twambe tũingĩre thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ tũkwambĩrĩria na ngathĩti ĩno ya People Daily na tũkwambĩrĩria igũrũ rĩgiĩ kana tũkwambĩrĩria naũ twambĩrĩrie naũ harĩa hena ũhoro wa basarĩ Etirie kuri aya maratuika mbeca ciao itiramenya ko makoretwo magika haria rugongo kuratuka kwina ciuria cia uria bunge makoretwo makihuthira mbeca cia basarĩ na ici nĩ irehanagwo kuria mathukuru-inĩ na no amenya CDF nĩ ĩrĩga kwĩrwo yatigia mĩaka yatiga mĩaka ĩna na makirehe thĩna mũno makiria by 2006 rĩ nĩ gũkorwo ĩgĩthira ndĩrona mambĩrĩrio nĩ majority leader na nĩguo coka rugongo hanini caimo na nĩguo mĩena ĩngĩ atakoragwo agĩgĩtigwo na thutha ndĩrona ona haha ũhoro wa basarĩ rĩ kaĩ onake no akĩgwetetwo haha kũratuĩka haha rĩ na kĩratathi ka namba ĩmwe nĩ gũkonanĩtie mbica ciao wega haha nona hena Kimani wa Icũng'wa Beatrice Zelachi Felix Jalango Julius Mawathe George Landwa Benjamin Gathiro George Wadeto na mũrũgĩtwo James wa Macukuru nĩ arĩa amwe arĩa magwetetwo haha front page gũcia nĩo makuĩte Britannia gũgatuĩka mũndũ ũyũ Auditor General tiwe Nancy Gathũngũ atĩ ndĩ arakoragwo agĩcera thĩinĩ wa ofici ciao cia CDF rĩ nĩ arakorire gũtirĩ marĩthiti ma kuonania nĩ marĩhĩte basarĩ macukuru-inĩ ona agakora hena details citarĩ ho okorwo nĩ ta admission numbers cia ciana iria igunĩkĩte na kĩgĩna kĩa basarĩ okorwo nĩ mathukuru marĩa cithiĩte gũgakorwo he documents ciraga ona gũgakorwo thukuru imwe rĩ itirĩ nginya na vetting committees cia gũkorwo ikĩveti nĩ aya marĩkoragwo makĩheo basarĩ ĩno na rĩu rĩ ona kũrĩ andũ angĩ ndirĩ ndamaigua ndĩramaiguĩra gũkũ kwa mbeca tondũ ona Kiambu town John Mashua nĩgwetagwo Ngarimbũrũ Kahangara Kavete Gĩthua Macukuru nĩ wacio Teto Joyfrey wa Ndeto ona kũrĩa coĩ mũndũ ũgwĩtwo David Kibrangat matitigĩtwo na thutha ona kũrĩa Teso rĩ Oku Kaunya onake akĩrĩ okuo na ũthaya wa Michael Wainaina nĩoneka haha onake na toguo oiga nĩ atĩ ndeto ĩno rĩu kũngĩkorwo nĩguo kũrĩ na akorwo kwĩna gũtirĩ na ũtheri mũiganu rĩu andũ nĩ marĩkiuga kaba cigĩ igoti ũguo rĩrakiuga nĩguo kũrĩa ndagurĩti ya rũgongo rĩ
kuratuika gutire na waragania kuratuika mbeca ciekwo mathabu ni kuraga 158 na 741 kai itiramenyeka uria ithiete na kukuria gikuyu ri gwatuika mbeca cia kinya milioni 1 992 764 citiramenyeka uria ihuthikite icunga ni ambia tarĩrie icio niguo no mugatio manyita ati matikona kiria ati kuga CDF na tiao muga matire no hindi ria wamehutia ukiuga ehere hindi rio ni umenyaga ndio kumenya ni yao aya ni cigie ciuria cia mbeca cia mathukuru kana cia ithi basa cia mathukuru ni cia mathukuru au kuma kuria primary tuthie secondary nginya ma university ma colleges niguo mbeca nicio cibatie na ndirakorire mubunge wa kuria Njoro Mheshimiwa Gathambia kira aciari atiriri marikia gutwara ciana cukuru onao magokaga na rithiti magacokia thiini wa office cia CDF nigetha hindi ria auditor general egukari ndagakirigwo mbeca ciathire macukuru Ubona aciari nao na aria maragunĩka na kĩgĩna kĩa basarĩ mena itĩna rĩao rĩa gũthaka rĩa kũrehe rithiti ya kuonania kũrĩa mbeca icio cigĩthiĩte wĩtagwo atĩa thĩinĩ wa constituency arũgamĩrĩria cio rĩ yes tondũ kũrĩ andũ maheagwo wĩra mandĩkĩirwo just wĩra wao nĩ ũcio gũbuata Maina wa Kĩhumo nĩenengerwo basarĩ nĩ ũndũ wa kĩmwana gĩake gĩthukuru ya fulani agĩcoka kuma thukuru rĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkwena namba cia thimũ akĩhũra thimũ akamwĩra rithiti ya tamu ĩhĩtũkĩte ndwandeheire na nĩ kũrĩ ka formula nyonete ĩgakĩhũthĩka na ndonire na Mheshimiwa Mugo wa Mathioya riu ciana ineagwo mbeca mandĩkagĩra thukuru ceki na list ndikiri hau na kina na list ye hau ceki katacho na marĩtwa na admission numbers ikanengerana igathie ceki imwe yes na ngwicio nĩ njĩra njega na hũthũ mũno harothirũkia tondũ nĩ wamenya tarĩu constituency mũcimu nĩ amenya thukuru ciake nĩ cigana rĩ nĩguo ndwambe wandĩke ceki nena data ya kuonania ciana cia constituency yake kũrĩa igĩthiĩte ũguo rĩ kaũndũ kahũthũ tondũ ũkora no amenya rĩu maũndũ maritũhagio nĩgetha kũgĩe na ngungo wĩkuona maũndũ manjia kũritũhio rĩ nĩguo igua he ceki irandĩkirwo cia cukuru ciracoka irathiĩ kũrutwo kwĩ mbasa na niĩ ndaigua nĩ ngũtharenda tũthiĩ harĩa kĩanda hanini kĩanda hena mũthuri wĩho mũthuri ũkuoya moko merĩ na igũrũ oyete moko merĩ na igũrũ ngauga niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ I surrender all to the judiciary na ũyũ nĩ deputy president Rigathĩ Gachagua nĩguo na we rĩu nĩ akiugĩte nĩ aroneka terekeire mũno mwena wa igoti thengia ya gũkorwo senate nĩyo ĩgũkorwo ĩkĩmũhagĩra thĩinĩ wa wiki ĩno ngwĩciria nĩ Jumatano na Aramithi Katathi ka namba 4 ndeto ĩno ya mũndũ gwĩtwo deputy president ĩtĩrithĩtio makĩria igũrũ rĩgiĩ ũrĩa maũndũ magĩikarĩte nawe mwĩhoko wake rĩu aratanya atĩ igoti nĩ rĩgũkorwo rĩkĩmũruta marũrũ-inĩ ma ambunge na senators na ndegũkorwo agĩkĩhagũrwo nĩ thutha wa gũkorwo ahũgũrĩtwo nĩ ambunge makinya 241 kũrĩa bunge rĩu agĩtigarĩte atĩ mwĩhoko wake wĩ senate na nĩ kũrariga atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ wĩtagwo gross misconduct rĩ warorwo thĩinĩ wa dictionary ya Gĩthũngũ rĩ ũrauga nĩ kaũndũ serious rĩu gakarigwo atĩrĩrĩ seriousness ĩno rĩ ĩthimagwo na Maina wa Kĩhumo na gũgatuĩka katiba ĩno nĩ yagĩrĩirwo ĩrorwo kerĩ nĩgetha ona ahagũrwo kana age kũhagũrwo rĩ hena handũ hena mwanya wa gũthimaga seriousness ya gross misconduct ĩtondũ na gwagĩthio kũrĩa senate na ndĩrarigwo kũngĩtuĩka mũndũ nĩ egũthiĩ ahonokio nĩ senate kana ahonokio nĩ igoti rĩ ekũrutithania wĩra atĩa na mũtongoria wa bũrũri na bunge ya magana maya mothe maramũregete nĩ handũ hegũkorwo he haritũ mũno nĩ agũkĩmohera rĩu gũgagĩtuĩka nĩ akoretwo akĩandĩkĩra igoti maita makinya 24 ĩno ĩgũkorwo 24th attempt ya gũkorwo akĩandĩkĩra igoti nĩgetha rĩkorwo rĩkĩmũhonokia ona gũgatuĩka atĩrĩrĩ nĩ etereire ndũmĩrĩri ya kuma kwĩ Chacha Mwita mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ũrĩa wandĩkĩirwo nĩgetha agerie kũrora kana senate no ĩgirio gũkorwo
ĩkĩthiĩ na mbere na mũtaratara wa kũmweheria. Ararĩire kũrĩa mwena wa Embu nĩ athiĩte kanitha-inĩ kũu mwena ũcio na kũrĩa arakorirwo akĩra andũ makĩ-maintain kana mamũhoere na maige thayũ. Hau hakũiga thayũ hakanjĩkĩra kaguoya hanini karigwo karĩ ũndũ oĩ tũtoĩ. Nĩ nĩarĩga gũtwĩra nĩ arona gatuma harĩa mbere. Rĩu ndikĩũĩ kana gatuma nĩ gagwake. Ũngĩrora ũrĩa gũthiĩte thikũ icio rĩ, tondũ nĩ twaria na nonsense haha na nĩ wanjĩra nĩguo ũranjĩra Nyaikuru rĩ. Naikuru nĩ waigua ũrĩa kũragĩtuĩkire. Ũrathiĩ kũhutithia rĩtwa fulani andũ makamũrũrũka. Na wacoka waka haha New Charity Center rĩ, hatirakĩrĩ na ndumo ya rwĩmbo kũrĩa marakoretwo mena Riggy. Tonire akĩ dance star mwanake mũnini. Nake Moses Kuria agakorwo agĩcera itũra rĩu na akĩheo kanya ga kwarĩria mũingĩ. Nĩ njamba ya rũrĩrĩ. No ndĩrakwĩra ona ngeithi citiraiguĩkaga. Arerirwo tũrenda Riggy, tũrenda Riggy. Rĩu gũgakĩriga atĩrĩrĩ, ndeto ĩno yagomera ambunge na atongoria. Ĩyo nĩ ĩratũma ũigua kiuga kũigwo thayũ. Tondũ tarĩu hena nyamũ uga atĩrĩrĩ, ona ikorwo menete mũndũ rĩ, mũmeni ũngĩ akĩmũrutaga njuĩrĩ ya maniũrũ ĩ. Nĩguo. No no ikorwo kĩmenete mũndũ rĩ, ndũgĩkiuga nĩ ũra insight. Aca. Tondũ tarĩu kũndũ ta kũu rĩ, Charity rĩ, ona ndigwĩciria nĩ arerĩgĩrĩire ndĩgũkumĩra ũndũ ta ũcio, tondũ ona Kuria nĩ gũka arokire aratuĩka heo kanya arĩria andũ. Ũguo hihi nĩ aretereirwo nĩ mekũmũkenerera tondũ onake nĩ akĩendete manage ma mũthemba ta ũcio. No harĩa akinya rero we tũtirenda gũkũigua, ithuĩ tũrenda gũthikĩrĩria Riggy ũcio mũraingata. Na kũndũ kũingĩ gũgakorwo kũhana ũguo tondũ ona nĩ wakenire Kwenya. Kwenya mũmbunge wake na Ngoburi. Na no menya ũcio nĩ wa Jubilee. Actually ona ndiũĩ arakĩũragio kĩ tondũ ambia agĩpambana na andũ a UDA arĩa makiugire kazi ni kazi, hasora atawale, magĩkiuga freedom has come. Rĩu Kwenya nake arathire gũkemba kaũkĩ. Harĩa arakembagira kaũkĩ arerwo gũkũ tũtirakwenda thiĩ ũgakembere mũciĩ. Na harĩa haramakirie mũno nĩ atĩ ona imwe araitĩrĩirio nguo-inĩ. Anyue na nguo. Akanyekerie mbere. Na marahinga mũrango. Arĩkia kuma compound rĩ, marahinga marauga tũtikwenda andũ tacio gũkũ. Na rĩu ũgũkiuga ground ndĩambia kũhiũha nĩkĩ? Nĩ kũhiũ na nĩ gũkũhiũha tondũ nĩ ndegwa ira andũ maretereirwo mũno mathiĩ kanitha mekwo impeachment thĩinĩ wa makanitha na ngwĩciria marehitha maraonio ti kwega. Na ona mũtongoria wa bũrũri ndarakĩrĩ athiĩ kũrĩa Embu na gũgĩkinya ndagĩka ya mũico kũratuĩka nĩ arenga thabarĩ ĩyo arathiĩ kanitha wa AIC Milimani. Ngwĩciria agĩthiĩ kũrũmbĩrwo nĩ mũnini wake ũrĩa matarakĩaranĩria na hihi mangĩracemanirie kũu rĩ, kũngĩrathire atĩa? Ndiũĩ kũngĩrathire atĩa. Akĩmwĩra ndakwarika ũke warĩrie kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩaku ona ũkĩagũraga. Na ndĩrona agĩthiaga kana mũtaratara ũcio wa kũmũhagũra athiĩ na mbere kũrĩ andũ arĩa maragwetagwetwo mangĩkorwo makĩ-replace mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ Gachagua. Na Professor Kithure Kindiki ndeto yake nĩ thiĩte ũguo sagacĩte kidogo, rĩu ndaraiguĩka we mũno. Nĩ wamenya hĩndĩ ĩrĩa batoni ya ambunge a UDA matuĩka nĩ marenda gũthura nũ ũgũkorwo magĩteng'era kĩharo na Ruto rĩ, nĩ maugĩte marenda mũndũ ũgĩtwo Professor Kindiki. Nduĩka makĩrorete gĩthomo gĩake tondũ thutha-inĩ nĩo makĩhota kũigua kathauti-inĩ ga soprano, no gĩthomo gĩa Kindiki rĩ, ngwĩciria nĩkĩo kĩamũplacĩte higher than all the others. Ningĩ Kindiki atua nĩ kũruta wĩra rĩ, tawe ndarakĩongereirwo mamũraka ma gũkorwo agĩsupervise maũndũ ma thirikari. Nĩ mũndũ mũhoreru, ndacanjamũkagio nĩ siasa, ona cingĩhiũha atĩ ũkoraga ehorereire. Na ndĩrona kũrĩa nĩ arandirie na bandits wega, tũtirĩka kũigua haro ya kũrĩa kwĩ bandits. Ona ningĩ kũrĩa Tana River rĩ, nĩ ndĩronire na nĩ ngũrora karatathi keho, nĩ ararũa na kwĩna mbara cia clans kũrĩa thĩinĩ wa Tana River. Na arakorwo akiuga icigo locations cia kinya 12 rĩ nĩ cietwo disturbed areas na iragazetwo ta disturbed areas, na nĩ igũkorwo ikĩrorwo na njĩra ĩgwete nĩ barithi matukũ 30. Ũcio ngwĩciria nĩguo arendwo ahinyie mũno. Rĩu agĩkora atĩrĩrĩ, tondũ gũkũ kũngĩ ndirona akĩgwetwo rĩu. Gũkũ kũngĩ rĩ, rĩu nĩ kũgĩte na marĩtwa merũ. Ona gavana wa kũrĩa kwanyu Mũrang'a rĩ, ndiakĩona onake nĩ arakĩgwetwo, no akorwo akĩreplace mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua angĩkorwo nĩ egũkorwo akĩinũkio. Kana mũndũ ũgwĩtwo wa igũrũ. Na gwakinyĩrĩrwo he ndũmĩrĩri ĩrarĩrĩrio he hĩndĩ merĩga gũthiĩ Gĩthumo na mũtongoria wa bũrũri.
Irongo wa Kang'ata na mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ri agituika ni anyitirwo ni matokoya iguo we ukire guko atia na ndunjirite aya gugakirikana ta tondu ni marikitie kwaria na Raila Amolo Odinga mundu ugitwa Irongo wa Kang'ata ugituika hihi hari na kamubango ni uhoro muthagathage hihi ona nake mumbi wa Waiguru ri ani mumbi wa Waiguru wa kuria Kirinyaga gavana wa Kirinyaga onake no aragwetagwetwo kuma Kirima na riri kuratuika mundu uria ugerendirwo muno ni president President Ruto, according to the source, had initially preferred Kiharu MP. We on at the modo with all the Nyoro, the youthful lawmaker. Na no kurati we cat in the told modo with all the Nyoro. Niara ikari harayuna bara isirathi yaga na mbere. Yara ugira wedagi gatamuro wanyina. Hagira gwikira kirore. Na hau mugode ni arekire wega. Ono korwo ni gukumuima giturwa giki kia deputy president. Ndinde hau ni urekire undu wa bata tondu mundu ndakarwe na muru wanyina. Andu kamutunyukithia kiria gikanwa gake tondu kia hoto nawe guguita. Urauga ati yakire wega na rugatuka nikio riu atarendwo ni tondu ni araregire guthi kumuingata. Ndinde miaka yake no imwitikiretie akorwo akihorera na akimenyerana na maundu ma thirikari na hihi hau thutha-ini ahota ugathurwo mutongoria wa bururi no rikura gituika kurega guikia Gachagua njari na kurega gukorwo agiciriki thiini wa kure kumuikia njari nikuo kuramutunyukithirie kai utongoria ri mbara tondu urenda kunjira atiriri gukorwo atanathie kurwari ahure murwanyina ri koguo ungiramugejire na umahiri wake wa wira na kuhura uri ungi ndinde ungimurora ri ni mundu ndonire ena ugi wa muthemba tondu endaga kuhurwo muno ni undu wa finance bill na hindi ria arikirie kuona ati itua angitua mutongoria handu no rirehe ngahiha thiini wa bururi riu kuma hindi yo ni ekunyire handu na akiuga we ndagatua itua ringirehe ngahiha bururi-ini na ni ugi tondu riri riu ndinde no akingatwo kanitha actually ungirora nginya mitandao-ini ino ya twitaga social media ri akoretwo agikungwirwo na njira nene muno kuma hindi yo atwikire ni arugama na mutongoria munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua na ndari wiki ni atunganirie bunge Murang'a na makiuga aca o matingiciriki kura ya kuingata muru wa nyina na ngakiuga atiri andu akirima ndiakiona twagweterwo mumbi wa ani mumbi twagweterwo mundu gwitwo Professor Kithure Kindiki andu ayo othe ni akirima andu othe ni arionari anyina ni magwetwo kuria maragwetwo no matika tuthure ngahiha macindane na njira igwete no gutikage ungi ukuhinyiririo ri ungi kana ukumugweta na njira etari njega okay tugethi na mbere no wega muno magirire turamurika ciegi mare mekirwo uritu rurike tuthie kuria kwa Adani ya Adani ni toru kuratwikire ni theru gukira theruji ni gwetagwo theruji ni gikuyu ni barafu kiu ni githweri theruji aya tugikuyu tugithaga atia as white as snow ni barafu barafu ni githweri okay reka twetara na andu magitwire thagio gethu gako ino waka macaria ndakuona njengo ithiri ya Guinness ni nonsense ndakageithia engineer task ni ndo anokira ati nimetelewa kidogo lakini kwa ile kama bacteria okay ndenda gukuririka na mbeca gukorwo gikunengereria thendi tukiini kire kare nano ni no guka na mbeca icio na niguo tukira njira huthu muno makiria ni star 317 hash igire gatagata ga string 17 na ngiri imwe acagura box imwe hari icio ithano na nigetha ukorwo wina kanya ga kwihotanira kimanjika kigikinya nginya ngiri 500 o box ina kindu ni hinya star 317 hash kire gatagata ga string 17 na ngiri imwe na nigetha ukorwo gicagura box imwe ni ithano hau box ina kindu na no ukore ina ngiri 500 wea tugethi na mbere no yaguririkania te ndumo nene ya Reggae Fest 2024 leo ni ginyu atariki 19 mweri uyu ni gugakorwo kwina thandi cia reggae nyumba-ini ya micemanio ya KICC muini wega tu wa nyimbo cia reggae niwe Glen Washington na band ya State of the Emergency magagucanjamura na nyimbo cia reggae nginya che ni undu wa ndumo ya Masuja Peace Concert kuingira no ciringi ngiri imwe tu VIP ni ciringi ngiri 5 na haria twikaraga na nonsizi haria VIP ni ciringi ngiri 8 peke yake niguo kwigwatira tikiti yaku uracerera tikiti.com tikiti.co.ke kana hinye star 519 star 55 hash
star 519 star 55 hash. Tusemanie kore KICC ona ithuĩ tũgakorwo kuo thĩinĩ wa ndumo nene mũno makĩria tũciĩtaga ciarege oya tũgĩthiĩ na mbere njonge karatathi ka namba ĩmwe ndona Raila Odinga hau oete guoko igũrũ ta mũndũ auga ndĩndehĩta niĩ nĩ ndetĩkĩra ndehĩta ndauga Adani nĩ ndĩmĩoe na ũngĩthiĩ karatathi Adani deal whiter than cotton tũthiĩ karatathi ka namba cigana namba ithano karatathi ka namba ithano ndona mũndũ gwĩtwo Raila Odinga oete ngũbia igũrũ cia ODM atĩ Adani innocent in JKIA deal arauga hĩndĩ yarĩ prime minister rĩ nĩacerete kũrĩa bũrũri wa India ona magĩcemania na mũndũ wetagwo Modi na magĩkorwo agĩcerio iwanja cia ndege atĩ he handũ harĩ swamp ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ handũ harahaga maĩ we na gĩgĩtuĩka niho hakirwo kĩwanja kĩa ndege nĩ mũndũ gwĩtwo Adani ũguo agĩtuĩka nĩ expert wa maũndũ ta macio na JKIA gũtarakĩaraha maĩ na Adani ũyũ rĩ ndarigirwo atĩrĩrĩ tondũ ndonire mũthenya ũmwe hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na ndereti ĩno ya kũingata Gachagua rĩ nĩ twekithio nyamũ ĩretagwo public participation yathondekirwo hi na hi na mũthenya ũmwe ũgĩkorwo andũ othe makoretwo makĩheana mawoni mao na ndinona nyamũ ĩno ya Adani tũkĩheana mawoni rĩu Raila Odinga ageno aretagĩrwo Raila kaikara atĩ angĩkarũndi nĩ arũndi kahora mũno tondũ rĩrĩ ndeto ĩno ya JKIA ndĩ twambĩrĩirie kũmĩaria nĩ matukũ mathirĩte anga nĩ gũtukanio watukanagĩrwo nĩ akĩrĩ kũrĩa campaign ya AU ndararirikanaga Adani ũyũ nĩ ũrĩa macemanĩtie nake kũrĩa India na nyamũ ĩno ya AU nĩ hingĩcĩte Raila Odinga na njĩra nene mũno ti Raila ũrĩa tu tondũ na ndiretereire atĩ no athambie mũndũ ta ũyũ mũndũ ũkoretwo akĩhũrwo nĩ nginya Kalonzo Musyoka ũrĩa marĩ nake thĩinĩ wa Azimio na agakorwo akĩrĩkana maũndũ marĩa akoretwo agĩka mabũrũri-inĩ marĩa akoretwo akĩruta wĩra nĩ akoretwo akĩegemanio na ngungo na maũndũ matarĩ straight Adani ĩno tũtiramĩhoka Raila Odinga nĩ ũkũmũkinyĩria haha nĩ egũbatara acoke riko na acoke na andũ ake ona Nyang'i Nyong'o ũrĩa aratigĩire kĩama kĩa ODM rĩ akiuga nyamũ ĩno ya Adani onake ti biũ kaĩ Raila nĩ arekĩrĩte macicio hihi akĩrora maũndũ maya ngĩcene ngobira mũthiĩkire handũ haha nĩ arore rĩngĩ ti Raila ũrĩa tũĩ ti Raila tondũ rĩu rĩ ũrũmĩgia Adani nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa makorwo magĩtetio mũno na ndeto ĩno yahithũkirio hĩndĩ ya maandamano na nĩwaririkana nĩyo yatũma mũthuri kũrĩa gwitũ Naikuru aite maithori nĩ ũndũ wa NHIF gũtuĩkĩte nyamũ ĩno ya SHA nĩwe ona nĩwe wĩhithĩte na haha thutha na he mũndũ ũraugire atĩrĩrĩ atĩ we nĩonete Adani ti mũhĩndĩ araugire nĩ mũndũ wĩtwo Barak araugire atĩrĩrĩ Adani ũyũ rĩ nĩ rĩtwa enarĩo rĩa kĩhĩndĩ nowe oĩ nĩ mũndũ ũmwe wa gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ wĩ handũ igũrũ mũno tondũ korwo nĩ mũhĩndĩ hĩndĩ ĩrĩa arutirie kũgwetwo na maũndũ marĩa akoretwo akĩgwetwo namo angĩorire tene angĩmĩenda rĩu ndeto ĩno ya kĩharo kwa second ĩno ya herothi no tũrakĩrĩrio nĩyo no ĩragĩthiĩ na mbere na harĩ ona ĩngĩ bado ya Kentrako Kentrako ya energy mũtiragĩcainire na nĩwamenya nĩyo Raila Odinga andũ aya aradonĩtire metagwo experts makĩingĩrĩre thirikari-inĩ ĩno ya Kenya Kwanza nĩgetha makĩmĩkwamũre kũrĩa ĩkwamĩte ndakĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Adani etagwo atĩa ũyũ atwarire kĩrĩa wa energy ũyũ kĩrĩa Opio Adani Opio Adani na Adani na Adani rĩu Opio Adani rĩ ndĩronire akengete gothiĩ gakengekete mũno na gagakenga tondũ wa gũkĩigua tũbeca tũrĩa tũrakĩingĩra thĩinĩ wa contract wa project iyo ya Kentrako ya kũrũgamĩrĩra thitima atĩrĩrĩ ithuĩ tũtigũkenio nĩ kĩro ta nyoni kana nĩ ka M-Pesa karaugire confirmed tũtigũkenio nĩ kĩro ta nyoni hau kĩanda nĩ tũrona mũndũ ũgwĩtwo gavana wa kũrĩa Kericho onake wiki ĩno rĩ wiki ĩno nake nĩ gũkorwo agĩteng'erio nĩ senate nĩ gũkorwo nĩ aragĩrĩkirie gũtitimũrwo nĩ MCAs a kũrĩa Kericho maraugire athiĩ nyũmba na ndeto ĩno yake rĩ ndĩrateng'era ta ya Gachagua ona tiga gũteng'era ndonire handũ kamũhwa gaikio gatarĩ gekĩre mũkonde atĩ kũrĩa senators marethwo tukũ na mũthenya macebu mũthuri ũrĩkũ kũratuĩka na he kĩondo kĩrathiũrũrũkio nĩ senators tũtekũgweta
akauga uyu ni witu uyu tutingĩingata tutingĩingata na kora tuika mundu uria wari wa mathako ri uraheirwo mathako ri ni aroneka agithi guthakira senate muno ndu ni mkua kiumite ni kwaumite na ni akiui no waragerio na no kinyagerio agakinyeria ari angi na ndiwe niki wagacagwa agitwarwo ta ona muici wa ngukuri na natotira tiragerio na ni atiriri watwarwo ihenya akiuga uyu aceve ri arugo ucio ngeinuke andu aitu ni twirorei hari kaundu tuhithahithirwo thangio muno makiria na mathandro na mathiite guthie mehikite kwihika karatathi kana baigire niki maundu magithomo kurathie atia ati GSS ciama cia arutani renda ni kuratuika kwina mung'eng'ano wa kugeria kukimenya ni amekuoya JSS ni kupetie kana ni nat riu ikorwo nayo JSS ni marauga atiriri oni meguthondeka kiama kiao meguthondeka union yao gugakorwo na mundu gwitwo Ndung'u wa Genye araugaga o mundu othe na wiyathi ona arimu wa JSS ri mena rutha na wiyathi wa gwithondekera union yao nayo na ati gakiuga aca mwagirwo ni guka mutu join nayo kupeti taguo igakiuga ehe ukai tu rutithanie wira hamwe Rupita nake ni araria Rupita ri ni araugire uhoro andu marakorwo hindi ya mirurungano ri ni aratetera mbeu njithi iria yakorirwo ikinyarirwo ni birithi ona aria makoretwo makinyitwo mategutwarwo igoti-ini angi makorwo makihithwo Rupita agikorwo agiikia mugambo akiririkana uria ithe Professor Anyang' Nyong'o anyariritwo ni thirikari ya kuigioterwo hindi ya mutongoria wetagwo Moi na gakiuga Kenya ni iracoka matuko-ini ma nduma maria mari kuo hindi iyo na ni matuko maingi mathire thoti gwara gucokio ku gakiuga siasa cia kuhinyiriria muingi ri ni tutigai gucoka mwena ucio vio we mundu nyimbo cia rege we na karatathi ndirona mundu ugwitwo Lilian Auma ti ora dunia mbaya ni ateithia muno na ateithia bururi wa Kenya gukorwo makirwa na murimu kemiri wa mukingo rwimbo ruu rwake ni rwakoretwo ruvumite muno na akaruta na ingi nyingi atuga ciga ni ari na thina ciega kwa kuruta wira ni arikirie gututiga thutha wa gukorwo na multiple organ failure gwakorwo kwina ciega nyingi cia mwiri citararutaga wira arakihuruka na miaka 51 na rio mwithe muno ni wendi wa Ngai niguo riu ha rugongo ni hono cija kunjiraga atiriri arigitani na ataramu wa medicine arigitani arigitani na horo wa ugima mwega wa mwiri matongoretio ni mundu aretwo Mbugua Mbugua wa kuma kuria maruga turie irio cia kimera Dr. Ruth Mbugua lifestyle no akuma kuria Mama Ngina University College mwena wa Gatundu Kiambu County atwira turia managu adirikania maitu ni andugagira kamukurugucu ga thabai na no amenya kari kega muno gutukuite na gathuku irio cia tena ciari njaga muno niki ngoro niki no tena matuko maya no tataratire maina kihumo uri wakora mundu akihura irigo dawa aca kana agikira nduma fertilizer gwiciria hau niho tukwenda tucoke tutigane na dawa na marekira nduma fertilizer mamenye marahitia muno indo icio nicio twariaga tene nicio ciariagwo ni agu na guka ni turuga thini wa gatheti ya Daily Nation karatathi kana baimwe na tukwandi na ndeto njega zana ndi cia muthe tuthi haria rugongo Chamngetich set new record kuria nishika niko tare kuria kiria marathon ni Chicago atengera arikia muiretu araugire atiriri na ndoria ni munini ni mohe na ndemukuru ngira ndengera ngayo mena mundu witwo John Kerrill ni marakorirwo magitongoria bururi wa Kenya kuria marathon ya kuria Chicago no muiretu uyu ni arakorirwo akibunja record na arauga ekire uguo inona ya mundu gwitwo Kevin Kiptum uria wiriga kwitwo kuria ni kuragwo ragirwo ni accident mutino wa barabara mena coach wake na muiritu ni akorirwo agitengera munene na arakorwo akirirukia vendera Terero became the first woman to the marathon in under 2 hours
and 10 minutes ura tengero nginya ukarigwo githe ni ndigagwa andu aya matengeraga marutaga energy no ku Jehova na ngwiciria ino niyo nganjira njega ya kuririkana aria matutigite oya ugatengera nginya ukeriganirwo we mwenyewe ugatengera ugetiga you see actually ni ndumiriri njega muno tondu natuma nginya thegia mathina na moritu maria turagerera tugakorwo twina gikeno there is still hope niguo na nwakira no muiritu munini miaka yake ti mingi uguo yakwira bukuru gubukira na riu no ni hindi tugutiategera we kora hindi tugutiategera go we ni gwategera go we tondu na cukuru ri ni gutiari ngari na gutiari meithikiri uria wari na munyaka muno akona gaikia ndiko kamuithikiri ka maguru meri oya tutiga tuke ici cia Adani niguo ngatici ke chamnya ngatici ni ekawega Adani haha turerwo ni theru gukira itago ndio mendera ritwa ria kuria snow tueria ikoragwo kuria kirima gia Kirinyaga kuria iguru area itagwo ate asa okay aya thini wanganiti no no ndimenya Daily Nation kana niho mauga gutherete taira nirio ira ni wanganirio ira ni ira au no okawega ni ira na ko tira we ndukijire ni rukage ni iyo tondu tutirauga iyo ria at how Adani's entry saw 56 billion Kenya money rise in health system cost kuratuka hau kavere ni kwari na mathogora maria maheanitwo tondu turo kwari na quotation ya Safaricom na tugagiuka ino ya Adani ino theru ya Raila Odinga na tugakirwo ino ya Adani kurigana na quotation ya heanitwo ni Safaricom nio Adani ni mongereire na bilioni 56 ogwo tukiuma 48 billion tugithie to 104 billion ici turari horo bigie kure kwa health nio ni system system ikire rara ni maundu macio ma thibitari ikagwo 104 billion na ciana cintu iria ci thiini wa universities ri cinginengerwo wira iria irathomera IT ri ona itingitũrĩhio na ndururu na no ikorwo igituhe system igikwa kirugamirira ruhonge ru rwa urigitani tukora kumenya kiria Raila Odinga aronire ni tondu maundu ma mothe gutiru ndwarekirira kiuria tondu nginya arauga Adani ni mutongu muno ona tondu mbeca ciake turenda uratuika indo iria nacio ri cia kinya dola cia Marekani 200 billion US dola bilioni magana meri ati ucio ti mundu wa itheru na twagwo ni uko tukimuhe wira na twitikire akorwo agituthondekera iwanja citu cia ndege tondu ona kuria Gujarat nakorirwo agithondeka kiwanja kia ndege kinene muno Kaya bede kwaria muno nambe nduge thino gatheti ya The Standard tukiindikireria The Standard karathika namba imwe kararia uhoro wigie despite protests ati Raila now backs Ruto Adani deal ithagia mirurugano ria athire na mbere ya mbeu njithine ria tukoretwo tha ici hanete twitwo tuho mutheri tondu taru nona mundu tamaya ngwiciria Raila Odinga aokire akigeria riu akirwo we no guteithia tucokie tumaundu turugo riu we hinga maitho maria mena giko kauga ni matheru tondu riu no ya Adani ahota ko game changer no mundu gwitwo Raila Amolo Odinga ri ni hari undu ndireciria Maina wa Kihumo ni kwiragwo atiriri ati don't complain when your enemy is making mistakes should cheer them ukamakenerera hindi ria mareka mahitia hihi no korwo niguo Raila Amolo Odinga areka no na gikenagirira miaka 30 tungiohwo nake ri hau ndangiciria ati no haha ri ndegukena na ithuĩ ndegukena na ithuĩ acha yatha kwĩhĩngĩca mũno tutigwĩtĩkĩra ũndũ tũtekĩte public participation ona okorwo nĩ ya mũthenya ũmwe kwĩna riboti njega tũkĩinĩkĩrĩria Thaimone ndaigua thirikari nĩ ĩrarokĩtire gatathi ka namba ĩmwe harĩa rũgongo 2 billion more for cheap fertilizer na arĩmi a macani matikarihe makiria ma 2,500 hari muhuko wa bataraitha na tini ndoiga ni tondu kwina mbia ndute ni tondu 1.4 thirikari ni yakorirwo kiongerera billion iguru ya 1.4 ira irika kuruta cia gutigirira ati bataraitha ya macani ni yakorwo ikioneka iyo ni ndumiriri njega kindu giothe kirikoragwo gigiteithia especially andu a kirima gukorwo magikuria indo iria makuragia ri no tukauga ni wega bora matigaturehere tiri matikare mai mafunda matwere ni bataraitha ndorire ndumiriri we gikiro mukonde ni mundu witwo ri mundu comment wa kuma kuria gwitu na Ikuru akoragwo na ruhonge ru wa cereal board ndona nginya horo igi mathire ma thathaite ma kahwa ni kuraformirwo timu ire ukorwo ikimathurima
maundu macio marekererwo ri no tukorwo tugikena maina wa kihumo riu ri riu nititagira muthamaki niguo riinama nirainama oya riu nie ukunjitikiria njoke kuria gwitu Naikuru njokie ngatho cia mwanya ni kunjeta guku studio cia Kameme kuria tukoragwo tukiariria muingi wa kuma kirima na thi yothe handu ya ruma njoke kuria ri njemania na andu megwitwo Bliss Water Park tugithie na mbere na kwendia ngundu kuria Naivasha gatagati ka Longonot ni kirima kia Longonot na iria ria Naivasha thank you tacokia ngatho thank you muno asante sana ati muruge mutikwenda ndumiriri ndumiriri tuguthoma itu ya Naikuru no ya kuma na njari haya tutikwenda ni uria maundu matarie nie ndaiga na rudi na ugo thinje ndakwira muriithi ni amireithitie wega kimari wa kimari kuga kuria mucie munene wa Nyaikuru niguo ni to riu ni city na thengiu ni toro mahinda macio no tugithina mbere ukiara tugithie tukihoya gite giki ona giakiuma moko-ini ma Gacagu gitigwo kirima tondu tuna kimani wa ngojiri no haria tutangihota guthoma ngoro ya mutongoria wa bururi ngoro gituikaga ni mutitu mutumanu tuna kimani wa ngojiri tonete undu ungi indi augire murauga ati githie kundu kungi rugite ko ne kiurure mutigu